Riu Njeri wa Muigai niarikitie kujoin team Edday as they celebrate Edday gukorwo akĩingĩria ciana ciake cukuru kũrĩa USA, na Edday onake niakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake where she shared a lovely message agĩkiuga it is now her time to win, her time has come. Onake akĩonania her satisfaction and pride and joy ni gukorwo ahotete kuingĩria ciana ciake cukuru kũrĩa USA na rĩu magĩ comments their studies abroad. Na thutha ũcio Njeri wa Muigai niakorwo akĩyumĩria onake aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na agĩkũngũĩra Edday Nderitu na njĩra ya mwanya mũno. Na this comes thutha wa Samido gũkorwo nake agĩsupport Muigai wa Njoroge in marrying a second wife rĩrĩa kũrarĩ ũthoni wa Queen Stacy. Samido niarakorirwo akĩaria na agĩkiuga atĩ makinya no maya, agĩkĩonania gũkorwo agĩfollow steps cia Muigai wa Njoroge na akĩ-embrace polygamy. Na rĩu nake Njeri wa Muigai niarĩkĩtie kwĩyumĩria na kuonania support yake kũrĩ Edday Nderitu. Njeri akĩonania gĩkeno gĩake kũrĩ Edday na agĩkĩmwĩra nĩagega mũno nĩ this huge win, na oho akĩmũ-encourage athiĩ na mbere kwĩgwatĩra ũhotani ũyũ as an independent woman, as a strong mom, as a strong lady, athiĩ na mbere gũkinyĩra o hau ndakagwagwe but to keep winning. Arĩ ndũmĩrĩri ya Njeri wa Muigai to Edday Nderitu all the way in the States, na Njeri has shared this akiuga my beautiful girl keep winning mama. Na ona nginya Ndung'u politician Ndung'u onake agĩkũngũĩra gũkorwo atĩ Edday's kids are now schooling in the States, agĩkiuga watoto wa Mungu wasome, ũrĩa onake akenererwo mũno. Ona nginya Njeri wa Muigai onake nĩakenererwo mũno nĩ ũguo akorwo akĩnyita Edday guoko, since Samido arakĩamwĩre gũkorwo agĩcide na Muigai wa Njoroge, agĩkiuga atĩ makinya no macio marrying a second wife. Nĩ makena kuona Njeri nake agĩcide na Edday Nderitu na akĩmwĩra she wants to see her win, she wants all the best for her ekũra USA. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.